harĩ ga trend kaumirite thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, na andũ aingĩ nĩ maraiyũkia nĩ tũgakĩũria kana nĩguo kwagĩrĩire kana tiguo kwagĩrĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa body enhancement. Nĩ ũrakora andũ nĩ marathiĩ kuongererwo ciĩga, na tũtigũgĩtinda tũkĩgweta nĩ muonete nĩ irĩkũ irongererwo mũno, andũ nĩ marongererwo mĩikari thĩ. Kona mũikari thĩ nĩ wongererwo nĩ waimba nĩ wahana kaũndũ ũtarahanaga, na warĩa angĩ ũrona marongererwo gũkũ ithũri, agakĩneneha, njiguaga andũ makĩmĩta dashboard, no ithuĩ tũkuga gĩthũri, ũkonania either nĩ arongererwo kĩnyihanyihie kana kĩongongerereke, tũramĩta body enhancement. Arĩa angĩ marathiĩ kũrutwo poti, ũgathiĩ ũgatũra ndĩrona marathiĩ mũndũ agatũra mweri mũgima na karatathi ga kũruta gĩko, orũraga kũu, ndangĩhota kũrũgama, ndahota gũikara thĩ, harĩa ũraiguire aikarire mweri mũgima atereikara thĩ, akomaga na nda, tondũ ũngĩkoma na ngara. Koguo ũgakĩona ũhoro ũyũ wa body enhancement ka gũcenjia ũrĩa mũndũ atariĩ wĩkuo na njĩra nene mũno. Ũgakora amwe marathiĩ surgery, arĩa angĩ nĩ kũmeria marameria ndawa, na ũgakora ũndũ ũcio nĩ ũraiyũkio mũno. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, ũgwati wa body enhancement nĩ ũrĩkũ? Njĩrĩga kuona thĩinĩ wa internet mũirĩtu waciarĩtwo mũkuhĩ, akiuga niĩ ndigũtũra ndĩ mũkuhĩ, ndigũtũra njiganaine na thĩ, arathiĩ arekwo surgery, araikarire mĩaka 2 atarĩ ahota kumagara kana atarĩ ahona, akĩongererwo ũraihu. Na nĩma nĩ arongereirwo ũraihu, ndĩrakĩmuona ahũrĩtwo mbica akenete mũno nĩ gũkorwo nĩ araiharaiha. No rĩu niĩ nani ndĩreyũria kĩu akinyagĩra na hau igũrũ nĩkĩ, tondũ yani ithuĩ no tuage kuona bata, no na arĩa mareka body enhancement yo marauga cirekwo nĩkĩ, mũndũ arerirĩria nĩkĩ, na nĩ harĩ ũgwati umanaga na kuongererwo kana na ũhoro ũcio wa kuongererwo ciĩga kana body enhancement ĩyo nĩyo ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na thĩinĩ wa studio tuna Catherine Wangeci nĩ mũtarani, tũrĩ na Newton Mburu nake no mũtarani, na agenire twĩna thĩinĩ wa studio. Mũrĩega? Nĩ muonete ũhoro ũyũ wa kuongererwo ũhoro wa BBL na kũrĩa kũngĩ? Rekei tũkĩambĩrĩria, tũtigĩtete njĩra githĩ tiguo? Yes. Niĩ nani njĩtagwo Njeri wa Kamau, reke twambĩrĩrie ndereti tu ya mũthenya wa ũmũthĩ. Wangeci? Ũhoro wa body enhancement rĩ, ta tũtarĩrie body enhancement na ngũmũigweta na gĩthũngũ nĩgetha wetherere ciugo cia Gĩkũyũ. Okay. Ũndũ ũyũ reke nyambe njuge ti mũgeni. Ũngĩthiĩ coast, atumia arĩa ndigo makoragwo mekĩrĩte, ndiũĩ kana nĩ makũnia mekĩraga kana nĩkĩ matumĩte magekĩra na gũkũ thutha. Koguo rĩ nĩ wathiĩ Turukana ũgakora mũndũ nĩ acerehũrirwo matũ kana iromo, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona andũ acio. Koguo nĩ culture ĩtũrĩte kuo. Difference nĩ atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ĩragĩkwo surgical, ti kĩndũ weyongerera na rĩu ĩgakĩcenjia. Koguo tukiuga body enhancement rĩ, no kũruta Ngai mahĩtia ũgakĩmuonia haha nĩ wahĩtirie, haha nĩ wahĩtirie, na tondũ ndĩ na ũhoti rĩ nĩ nguongerera na nĩ ngũruta. That is my definition. Na tondũ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ nĩ mũkaninwo nĩ ũgĩ wanyu. Koguo rĩu mũndũ nĩ ohĩgĩte kũrĩ andũ marathiĩ university, mũndũ agathomera just that cosmetic. Koguo nĩ marĩ na ũhoti wa kũruta wa kuongerera. In fact maruta maguta kũrĩa maingĩhĩire magekĩra kũrĩa marenda kuongerereka. Koguo rĩ nĩguo ũndũ ũrĩ kwa body enhancement, na to atimia ona arũme nĩ marathiĩ na no marekwo maũndũ kũrĩ kinya na hair transplant. Wagĩa kĩhara ũgathiĩ ũgatumĩrĩrwo tũcuĩrĩ, mũthenya ũngĩ ũgakora mũndũ ena afro ũgakĩrigwo kaĩ kũrathire atĩa ũtukũ. Koguo maũndũ macio marĩ kuo Njeri. Thengiũ mũno. Nĩ twarĩrĩrie ũhoro wa atĩ atumia ona arũme nĩ marathiĩ. Nĩ type irĩkũ cia body enhancement cirekwo kana nĩ ciĩga irĩkũ mũno andũ mareka enhancement? Maybe itanaria ũhoro wa ciĩga nyambe nyongerere kaũndũ kanini gakuga atĩrĩrĩ, yani ũhoro wa body enhancement ti ũndũ mwerũ, tũkĩwoya in a bit broader way. Tuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mwana mũnini, nĩ tuge in the early stages cia life ndakoragwo bothered na ũrĩa ahanaga kana ũrĩa andũ mamuonaga, no hĩndĩ ĩrĩa andũ maingĩra teenage, kuma mĩaka 14 nĩwonaga mambĩrĩria gũcenjia mũikarĩre, kwa nĩ mwanake nĩarambĩrĩria gũthondeka gacuĩrĩ in his own way. That's part of early body enhancement. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ matuĩka youth nao rĩ, they are so conscious. Andũ arĩa angĩ maranyona atĩa, you know, when I was bringing up teens and some of them are still in my house,
hĩndĩ ĩrĩa meka kaũndũ kageni kana keru mũndũ aragia siblings ciake mũranyona atĩa mũranyona hana atĩa so it's human nature gũtuĩka so conscious na ũrĩa andũ marakuona uhana. Now the bigger challenge is when people become a little bit older andũ makĩria mĩaka 30 35 gũthiĩ na kũu igũrũ no marĩ ti ũthaka ũrĩa wa gũciarwo naguo tũmaga moneke mahana ũrĩa mahana nĩ artwork nĩ gwacũhio. You know, you need an artist to make you look the way you want to look. So hau nĩho hokagĩra ũhoro wa body enhancement ũkona akorwo nĩ maitho nĩ marenda gũcenjia ũrĩa maikarĩte makĩongererwo kaũndũ, akorwo nĩ magego nĩ mekuongererwo kaũndũ. No kuona mwanake toyo rĩu nĩ akĩrĩtwo igego rĩmwe na rĩkongererwo ibati na rĩkongererwo ibati igũrũ ũrĩa rĩhana tondũ mũndũ ũcio nĩ arenda kũ-make statement nĩ ũyũ akorwo rĩu nĩ gwakinya ũhoro wa mũthondekere wa njuĩrĩ nĩ wacenjia ũhoro wa gym kuona kũrĩ na anake arenda kũgĩa na mũmĩtaga how many packs? 6 pack. Nĩ 6 pack pack ya mbere ĩha gĩthũri maybe the abdomen na to muscles everywhere ĩyo nĩ part ya body enhancement. Na wona kwa imwe hau rĩ ũkona akorwo nĩ andũ aya angĩ nĩ maratuĩka very conscious, ciana imwe na nĩ ikũrega kũrĩa makagĩa na condition ya kwaga kũhinyara mũno tondũ mũndũ ũcio arenda akorwo kamwĩrĩ kau nĩ kanini mũno ona nĩ hakuhĩ atwarwo nĩ rũhuho tondũ nĩ arenda kũ-enhance mwĩrĩ wake in a certain way. But now the bigger challenge nĩ kuma hau allow me to be a bit biased njuge ladies nĩ matuĩkaga so conscious na ũrĩa andũ maramona hau no haragĩũka ũhoro wa kuongererwo na gũkũ thutha, kuongererwo na haha mbere, kuongererwo everywhere nginya ũthiĩte barabara-inĩ rĩngĩ nĩ ũkũrigwo these people all normal, is it only me who is abnormal? Ũrĩa hau ũkenda kũhana ũrĩa mahana ũkambĩrĩria gũ-seek information and fortunately not unfortunately fortunately information is so much there on social media koguo ũngĩkorwo nĩ ũkwendaga gũcenjia ũrĩa andũ makuonaga within even 24 hours nĩ ũgũcenjia. Thengiũ mũno Catherine ũgweta kaũndũ kũu ũragweta na ũcoke ũtwĩre nĩ ciĩga irĩkũ iracenjio especially arũme tondũ ndirĩ ndĩraigua arũme. Okay, ngwendaga kuga ũhoro wa tattoo. Ngwĩciria tũtiramenya atĩ ũhoro wa tattoo naguo no enhancement na the downside of that o ũrĩa ũrakũra mwĩrĩ nĩ wagĩca rĩu angĩkorwo nĩ wacoretwo kĩndũ let's say a butterfly o ũrĩa ũrakũra gĩgũthiĩ kĩhanĩte kĩũra tondũ rĩu mwĩrĩ nĩ ũkeregerire rĩu ona ndũngĩmenya nĩkĩ ũracoretwo no kinya explainagĩre andũ. Ndĩrathomire ũhoro wa body enhancement ya arũme andũ aingĩ marathiĩ kuongererwo ciĩga cio ciari na kũrĩ procedure ĩrahũthĩrwo no nyende mũthiĩ mũngugu muone ndiũĩ nĩkĩ kĩrongererwo na actually ika increase but you see studies ici ciĩkĩtwo cia kuonania the long term effects no wake enhance immediately but what about the long term na ona tutanathiĩ ku-enhance surgically tukoretwo na stories nyingĩ mũno gũkũ ng'enda-inĩ ũgakora mũndũ meni arathiĩ akanyua ndawa cia ku-enhance Viagra na iria ingĩ na rĩngĩ it's not even prescription koguo ũgakora mũndũ ũcio na nĩekire atĩa nĩekorire hatĩka-inĩ na oguo mbũrũ akugaga ũhoro wa arũme to 6 pack onao marĩ ona tũmaũndũ twao mareka tondũ rĩrĩ nĩenda gũkĩoneka even physically no kũrĩ andũ matameraga nderu ndĩraigua nĩ kũrĩ indo iranyuo nĩgetha ũkĩgĩe nderu. I think that is the trend kũrĩ andũ angĩ marakĩenda kũgĩa na features ciana tondũ kũrĩ rĩngĩ mũndũ takĩrĩ na masculinity ũkona nĩ arathiĩ gũcipwo kinya ũthiũ so even for men kũrĩ na andũ mara specialize in that. Thengiũ mũno reke twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokereria rĩ tũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma tiga gũkorwo atĩ nĩ ũrenda gũcenjia body image rĩ nĩkĩ kĩngĩ kĩratũma andũ mathiĩ ũhoro wa body enhancement na ũgwati wĩha hĩndĩ ĩrĩa waingĩra thĩinĩ wa body enhancement. Thutha kahinda gatarĩ kũraihu. Angĩkorwo nĩ ũratũcaria thĩinĩ wa social media ndũgathĩnĩke thĩinĩ wa social media twĩ thĩinĩ wa Viusasa tũrĩ thĩinĩ wa YouTube na akorwo ndũroragĩra Viusasa nĩ ũrahĩtia nĩ ũrorĩrwo
uthie thini wa Viusasa wingire thini wa YouTube thini wa social media ici ingĩ tũrĩ kuo platforms ici ingĩ Instagram, TikTok na Facebook tureita Citizen Digital na Inoro TV Digital. Koguo thie utige comment iguru ria ndereti ino, iguru ria o kaundu karia ungenda gu comment about. Thie utige comment na like no subscribe nigetha hindi ria kwagia na kaundu ri ukamenyaga. Taruguo ni ngoragwo subscribe to Citizen News nigetha ngonaga kaundu ndikaiguage muhuhu ngamenya o hindi yo news ciaumira. Reke tuthie na mbere na ndereti. Ageni aretu na thini wa studio ndenda guka kuri inyu oro wa body enhancement ri muiguite maundu mariku iguru ria guo. Ritwa ni Regina Mwangi kuma kuria Ng'aru Akinamba. Ni uhoro wa kwiyongerera uhoro wa gwithakaria uhoro wa mwiri. Undu ucio ni undu ukoretwo wikuo. No kiha kinene ni ora kiria kiratuma njuge kiha ni ati wakura angikorwo we hakanirio gituika mweru wakura uracogia ukariga. Na ningi ona uhoro ucio wa kwihakania na ukokora nginya mundu ni aretura matu maniuru mikonyo uhoro ucio nginya ukarigithia no marauga no uthaka na ni itua ria mundu. Yes, haritwa njitagwo Karuri kuma itura ria Tuthu na wakwa no woni maundu maya mekuma kwiyongerera muno no ni wakwa kuri maundu maya nyonaga maumanaga na kwa kwiitikira wakorwo ndureitikira uri uri undu wa mbere na wakorwo undu wa keri ni urenda muno gukenia andu aria angi. Koguo ni hawo ni wakwa ni mundu eitikire o uri ari ni tutigakorwo tukihana ni ta Ngai turaruta mahitia. Thengio muno Wakeshe. Niki kiratuma uhoro uyu ni wongererekeire muno thiini wa bururi uyu witu uhoro uyu wa surgery tondu riu uyu tene taruguo aria meturaga matu cucu taruguo cucu nake ni aturitwo marima no anjirire iguire ruo we akiruta kuguru make marima ti manene muno no ni etemete na tunyoi guku akwa ari muthaka muno guku uguo ni arire maicio nginya ona riu ngimuria kata iguire ruo guku etemaga akinjira kuu ni omiriirie tondu ni eriragiria muno ni onaga aria angi mari athaka. Riu niki kiratuma uhoro ucio wa surgery icio ukowongererekeire muno thiini wa bururi witu wa Kenya. Okay. Kenya be guthomithie hanini uguo roga cucu ekirwo gwitagwo kayo gukaya trade uguo gukaya kayo uguo and they looked very beautiful by the way. Mainly Jerry twina thina wa social media tondu social media niyo iromba tumundu twariumba ugakirwo no kinya ukorwo hano wakinya hauthio things that are not practical. No angikorwo we wa kufuata social media nigetha wone what is selling o muthenya kumaga maundu meru kiratu kiria twekiraga ithuĩ tugithie high school ri tikio kirekirwo ni ciana cia thikũ ici koguo ri gutihindi maundu matarika atia mataricenjia. So social media ni imwe. Undu wa keri ni kwenda kuiganania tondu ng'ania ni uronirie hana ona riu nawe ugeka atia ugatengerera. Ngwenda kuririkana rugano rwa mutumia wiriga gukua mutumia just recently on guciani sometime last year agithie gwikwo body shape guthondekwo uguo athondeketwo. It was not the first time. Koguo gwiciria auma every time wiragwo we uhana mwanga muwe koguo akiongerera kanyama hanini agatengera agacoka gakarutwo nigetha agiture na shape iyo na ndagika ya muico riria tondu ni kwaga hania ta gukuya na inquest watwikire ni mamwirire nduri kindu ungirutwo akinsist riria mathire kumutweka ati matofondire mara ndahonokire. It was in that press tiete ndiraria nditarari ho ni wega kugia na limitations cia kumenya atiriri if it is for akuri andu ona meragwo mundu agithie surgery ndu wa reasons itigarinite kana ona yo gakigua there's something that needs to be done. No riu uthiaga ukahana ta kamenyeri na so long as uri na mbeca urithiaga ukero ni twikiona ugathie rukoro nikiriona ni twikio una. So ni kuona na guthikiriria na ku-internalize maundu macio geciria we nduigaine uguo hana ni ukwenda gwika atia ni ukwenda gucenjia. And unfortunately industry iri ene koguo ni kuri koso andu acio riu mekaga body enhancement matikioyaine koguo ri there is an industry they are building na ti mbeca igiri it's a lot of money koguo ndugeciria ati niwe uratuma ati they are not concerned about ni mbeca na wathi wa mwira uri urenda gwikirwo ni akugeria and you know kugeria ri tikuga ni ugu succeed ukuma mwena umwe ri muhinju kuri uri
Thengi muno Wangeci. Njĩrĩga kuona thĩinĩ wa social media one of our celebrities agĩka party nene mũno akĩ-launch no mũndũ alaunchaga rwĩmbo we alaunchaga gĩthũri kĩerũ tondũ nĩ aracenjirie size rĩu agĩta andũ party na yarĩ party nene mũno yathiĩtwo nĩ andũ moĩkaine mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ngĩkiuga no ũndũ no rĩu mbũrũ ta twĩre atĩrĩrĩ mogwati nĩ marĩkũ marauma na ũhoro wa body enhancement especially mogwati marĩa monekete thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ta rĩu kũrĩ andũ mathiaga kũnyihanyihio maguta na ukona andũ aingĩ nĩ marakobia ũhoro wa gũthiĩ kũnyihio maguta macio now ti andũ aingĩ marĩ experts a gũthiĩ kũnyihanyihia maguta macio koguo no ũthiĩ kwĩ mũndũ egũthiaga kũnyihia maguta akũrage na ndigũgĩciria gũkua nĩ pati ya ũthaka neguo mũndũ mũkuo nĩ akoragwo mũthaka ona angĩhakwo makeup so ndangĩthakara tondũ nĩekĩte atĩa nĩ akuĩte. Ũcio nĩ ũgwati ũmwe. Ũgwati ũrĩa ũngĩ nĩ gũtuĩka disfigured. Tarĩu ũrĩa tũkwaragia ũhoro wa tattoo mũndũ nĩ athiĩ akĩharaharwo acinwo gũkũ ekĩrwo tattoos mwĩrĩ wake nĩ watuĩka disfigured na kwĩ mawĩra mangĩ mũndũ atangĩoywo mawĩra ta ma jeshi mũndũ ndangĩoywo na tattoos icio koguo nĩ arĩtuĩka discriminated. Kũngĩthiĩ kuoyanwo borithi kana kuoyanwo jeshi no arutwo raini nene eke atĩa akinye nja tondũ ena tattoos. Maũndũ marĩa mangĩ ciĩga no cituĩke deformed. Tarĩu ũgũthiaga kũraihio kũgũrũ kũmwe kũraiha gwĩ kũrĩa kũngĩ rĩu no imagine ũrĩgĩthiaga atĩa sawa ũguo kwĩna so many challenges. No ũthũkio mũgongo ũgũthiaga gũthondekwo na rĩu nĩ ũthũkirio mũgongo ũgũthiaga kuongererwo maũndũ maitho-inĩ rĩu ningĩ maitho mathũkio ũguo it can be source of health challenges na health complications. Maũndũ marĩa mangĩ no ũgũthiaga rĩu atĩ nĩgetha self esteem yaku build emotionally hĩndĩ ĩrĩa wathũkio waga kuma ũrĩa ũkwendaga self esteem nĩ ĩgũthiĩ na igũrũ kana ĩgũcoka thĩ ĩgũcoka na thĩ. Koguo there is that challenge atĩ kĩndũ kĩrĩa ũgwethaga no wage gũkĩona in the process ya gũseek body enhancement. Kũrĩ kĩũria ndĩũragia Njeri tarĩu abotige hanini Wangeci nĩgetha twambe tũtithie hanini twacokererie nĩ kũgweta kaũndũ kau tũgĩtirihaga ndereti tu ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkehere mĩtambo-inĩ. Reke tũtirihe ndereti tu ya mũthenya wa ũmũthĩ na tũigua mogwati nĩ maingĩ megiĩ ũhoro wa body enhancement na nĩtwerwo atĩ wa mbere nĩ gũkorwo atĩ nĩ kũrĩ na a lot of quacks thĩinĩ wa industry ĩyo andũ mataramenya ũrĩa mareka na ũgakora atĩ ũgũthiaga gwetha ũthaka ũkauma ũtarĩ na muoyo waku. Rekei tũtirihe ndereti tu. Wangeci kaũndũ kwendete kuongerera? Body enhancement ĩmwe ĩtuĩkĩte very popular nĩ atĩ nĩ ũrarutwo maguta maya manda ũgekĩrwo na gũkũ thutha na ngenda kwĩyũria kĩũria maybe professionals no magĩtwĩre nĩ the same composition tondũ maguta mahaha na mana gũkũ thutha nĩ ũndũ ũmwe ngarigwo atĩrĩrĩ ũngĩhĩtia wĩke ũguo mathiĩ manjie kũmeltĩra na kũu ngiuga nĩ akĩreka anyway. Reke njuge atĩrĩrĩ kũrĩ mũndũ wa gweta hau nĩ kũrĩ ũndũ mwega waguo nĩ njugaga if it is medical tarĩu nĩ mũndũ nĩ athiaga akahĩa kana ũgakorwo na kĩrema kĩnene kana ũndũ ta ũcio let us enhance that. Na ndigwĩciria andũ magĩthoma ũthaka mathomaga nĩgetha mathũkie mathomaga nĩgetha mathondeke koguo no wega kũmenya it is not everybody ti maũndũ mothe moru no nĩ atĩrĩrĩ twambe twĩtĩkĩre ũrĩa Ngai akũmbire tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhana tawe ever. Tũrĩ andũ igana Kenya 50 million na mũndũ ekĩragwo kĩbandĩ tam na gũtirĩ mũndũ ũhananaga. Nĩkĩ kĩratũma wĩcirie we no ũhanane na ng'ania? Nĩkĩ kĩratũma we Ngai agĩkũmba ũrĩ mũkuhĩ kana ũrĩ mũraihu ndamenyaga ũrĩa areka? Rĩu ta ũcio wathiaga kũraihio rĩ nĩkĩongereirwo twanga mahĩndĩ mene kana nĩ atiekirwo you don't even understand. Nake mũndũ mũraihu rĩ arenda gũthiĩ gũkuhĩhio ekwo surgery atinio mahĩndĩ you know nĩ wega mũno kwĩtĩkĩra ũguo ũhana na maũndũ marĩa mothe ũrĩ namo ũmayũkie na uge niĩ nĩ ũyũ and this is my identity. Nĩ ũĩ tarĩu mũndũ agĩũka kũingĩra rumu ũguo
kuri ka ambience ukirietaga ni undu wake tondu ni wewe na ni witikitie ugatiga guoyo kauga uguo ndi take it or leave it. Thiĩ kũreganĩra twĩna thĩinĩ wa studio mũndũ ũrĩ na kĩũria kana kaũndũ arenda kũgweta igũrũ rĩa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, kaũndũ wanona mũndũ ekĩte kaũndũ wanaigua ũhoro wa body enhancements. Marĩtwa nĩ Mwangi kuma Naikuru, na ingĩenda kũria atĩrĩrĩ, body enhancement nĩ the same na makeup, na kĩũria gĩa kerĩ, nĩkĩ tũngĩka tondũ arata akwa aingĩ mena tattoo, nĩkĩ tũngĩka tũmonie atĩ tattoo nĩ njũru? Alright. Tattoo ngwĩciria nĩ irutagwo, mbũrũta mũcokerie ciũria icio. Makeups are common, but now nĩ tũra understand still it is an industry. On the other hand, you know, kũrĩ andũ aingĩ mũno marĩagĩra industry yake ya makeup. Tarĩu ũgũraga maguta maita maigana, ũthondekagwo njuĩrĩ maita maigana kwa mwaka and all that. Koguo nĩ makeup, it's part of the makeup. No nĩ kũrĩ moderation na nĩ kũrĩ excessive. You know, harĩa andũ marakĩria. Tarĩu for example, nĩ ũrona akorwo nĩ athuri, athuri nĩ mena very different styles nowadays. No ũkora athuri angĩ marekereirie nderu haha, cigakorwo nĩ grey, and they are very comfortable with it. They have no problem with it. No ũkona ũngĩ nĩ mũthuri nĩ akinyirie hakuhĩ mĩaka igana, no njuĩrĩ yake yothe nĩ njirũchi. So ũngĩona rĩngĩ no ũkorwo hatie na njuĩrĩ nĩ kũhakwo hakirwo kĩ rangi mũirũ. Koguo no ũrona njuĩrĩ yake ndĩrĩ yacenjia, no ti njuĩrĩ ĩno. Ĩyo nĩ part ya makeup, na nĩ buildaga self confidence kũringana na ũrĩa mũndũ arenda kwĩigua. Now kĩũria gĩkĩ kĩngĩ gĩaku rĩ, ũhoro wa tattoo. You know, tattoo kũruta nĩ very difficult, gwĩkĩra nĩ raithi, no kũruta nĩ very difficult. Ona ndĩngĩ clear tondu wona ya scratch wetigagwo kĩrema kĩngĩ, no hatuĩke disfigured akorwo ũgĩcoretwo ũkĩũra honekage ta wacoretwo kĩndũ gĩtaramenyeka nĩ gĩtũ. But kũmĩruta nĩ very hard. Ngwĩciria hau nĩho hakinyaga harĩa heragwo gũtirĩ wĩriraga agĩthiĩ agĩcoka, tondu mũndũ nĩ athire agĩteng'erera ũkĩenda gũkobia mwĩgerekanio. You know, no mwĩgerekanio ũcio ndumagĩrĩra hega, na nĩkĩo ngwĩciria mũndũ ũmwe ainire rwĩmbo sometimes back, angĩ me haha nĩ ndĩrona ta mũrũinaga, especially rĩrĩa mũte kanitha-inĩ, akiuga mwĩgerekanio mwĩgerekanio nĩ warĩire ciũra kũu kũngĩ na inyuĩ. Koguo ndarĩkirie nĩkwe, no ithe mũtirakĩmenya nĩkũ. You know, na ndiũĩ kĩrĩa gĩatũmire mũndũ ũcio acagũre gũtuĩke ciũra ciarĩirwo na hau. Nĩ tondũ he gĩtũmi. You know, ngwĩciria kũu nĩkuo mwĩgerekanio mũno wonekaga. Sawa. Okay. Tukiaragia ũhoro wa body enhancement no wega kũroraga psychology kanini twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ okĩre athiĩ agekwo body enhancement? Nĩkĩ kĩngĩtũma ũthiĩ through pain? Tondu nĩ ndĩronire ka clip kau ũrauga Njeri, mũndũ arĩ na drip thibitarĩ, ũnyite drip ũguo mweri mũgima ũgĩthiũrũrũkaga. Nĩkĩ kĩngĩtũma? Tondu ũgĩgatĩki ikinya rĩ, maũndũ mothe mambagĩrĩria kĩ? In the mind. Koguo rĩ, either nĩ wa body shame-agwo ũrĩ mũnini, kũrĩ andũ magĩkwĩraga ũkuhĩte ta andũ, nĩ ta andũ Njeri nĩwe mũkuhĩ, ũgatũra wĩtagwo ũguo. Koguo rĩ, wagimara ũkauga no wende kũraiha probably toguo ũgũgĩtwĩraga. Alternatively ũgakorwo rĩngĩ warĩ ka pum pum kanene, you know. Koguo rĩ, ũgĩkũra ũkauga niĩ ndingĩenda gũgakũra njigana ũguo. There is a reason nĩkĩ kĩratũma wĩcirie nĩ ũkwenda gwĩka ũguo, because tũngĩ-deal na meciria maitũ ũrĩa maratwĩra rĩ, kũrĩ maũndũ tũtangĩka. Wambe wĩikare thĩ wĩtie kamũcemanio wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ ng'ania wanjĩrire ndirĩ mwega nĩ niĩ ndĩreĩra ndirĩ mwega nĩkĩ kĩratũma njigue nĩ ngwenda gwĩka atĩa gũthiĩ the next level. Weyũria ciũria icio rĩ, most likely nĩ ũgũkorwo na conclusion ya kuga atĩrĩrĩ, niĩ ngũikara o ũguo ndĩ. You know, na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ andũ mekaga nĩgetha me enhance. Tarĩu ũguo nguga ũhoro wa ndigo, kũrĩ andũ marĩ na gũkũ magucagia ngingo, ndirikana metagwo atĩa, mekĩraga mĩgathĩ nĩgetha magucie ngingo. Nĩ maũndũ maingĩ. Koguo kũrĩ andũ maũndũ ũkoraga culturally, na kũrĩ maũndũ mokaga from the west. Nĩ twakobirie mũthũngũ, tũkĩmũkobia, tũkĩona kwerũha gwake nĩkuo kwega, tũkĩka maũndũ. But
haya mukuho rĩo-inĩ. Thengiũ mũno Catherine Wangeci Newton Mburu. Niĩ ngũrĩkĩrĩria na kũheana karũgano gakwa niĩ mwene ndĩ mũnini. Andũ nĩ monaga niĩ kĩni gĩakwa gĩkoragwo gĩ kĩirũ, rĩu nĩ kĩanoticagwo mũno nĩ andũ na ngaigua ndĩ very uncomfortable andũ matiga kĩni gĩaku nĩ kĩirũ ngarigwo mũtionaga magego muonaga o kĩni. So rĩu niĩ ndatũire itathekaga na magego. No mũthenya ũmwe njikarĩte handũ rĩ ngĩtheka mũno ndiũ-inĩ wa ngeneti ũguo. Mũndũ ũmwe akĩnjĩra atĩrĩ, Ngai wĩ kĩni kĩirũ. No amenya niĩ njikarĩte maica makwa ndirĩ ndona mũndũ wĩ kĩni kĩirũ. You are the first. Ngaigua ndĩ very unique. Rĩu thekaga ngona ũrĩa gĩturi. No nĩguo rĩu ngwendaga gũtĩtĩrĩria hau hakuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa ũraigua na ũrĩa we ũrekua. Ta rĩu ũguo rĩu ningĩ nĩ ndĩ tattoo ona niĩ nĩ ndakuirwo hau ha tattoo. No ndacorire nĩ kwĩragwo guoko gwakwa nĩ kũraina atĩ ũngĩinainia ũguo nĩ my aunty wanjĩraga atĩ wainainia ũguo nĩ tũguta. Ngarakara ngauga rĩu njĩraga ũguo nĩkĩ? Ngĩmena moko mau gũkoragwo mema. Rĩu rĩ ona ndacora rĩ moko mau matiahĩnjire.